Nĩ mĩhang'o ya gwĩkĩrwo kwa bumps barabara-inĩ njerũ ya kuma Juja gũthiĩ Juja Farm ĩno arĩ njĩra njerũ ĩrĩa ĩtanyĩte kũnyihia namba ya mĩtino barabara-inĩ ĩno. Atongoria a mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ MCA wa wadi ya Karimoni Godfrey Mucheke nĩo matongoretie mĩhang'o ĩno, kuona kwa ihinda barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mĩtino na ikuũ kũrĩ ahũthĩri ayo. Kumana na kĩgĩna kĩnini harĩ kĩrĩa ngoretwo ndĩigĩire, twĩkĩre bumps ici arĩ njĩra o ĩmwe tu ya kũhoreria ihenya rĩa ngari iria ciĩ bara ĩno na nĩgetha tũkĩgitĩre mĩtino mĩũru ya barabara. Tarĩu thaa ici tũraria ũguo, kwĩna macakaya me itũra rĩrĩ ya ma-store ma andũ atatũ, ciana cia mũciĩ ũmwe. Nĩ tũrĩrĩga gũthika anake erĩ a kuma Juja Farm na athi na angĩ aingĩ makĩria andũ 10 nĩ makuĩrĩire bara ĩno. Kũringana na MC ũyũ, barabara ĩno ya kilomita 8 ĩkiria gũcokereria waki nginyagia matũra ma Athi na Komo, ũguo harĩ bata wa gũtigĩrĩra aikari nĩ magunĩka nayo. Nĩ tũcũthĩrĩirie atĩ thirikari nĩ kũrĩha contractor mbeca iria nini cio na nĩgetha contractor acokererie ahote gwĩkĩra bumps permanent na acoke amaki barabara ĩno na nĩgetha mĩtino ĩyo mĩũru ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo tũhote kũmĩthema, na nĩ njĩra gũkorwo ĩrĩ ĩmwe njega mũno ya kũhingũra wonjoria na kũhingũra matũra ma gũkũ gwitũ, twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ gũtũrehera maendeleo ma igũrũ makĩria. Ndĩkoretwo ĩkĩmakwo, nĩ tũrahoya thirikari itũ ĩkorwo ĩkĩrĩha contractor nĩgetha akorwo akĩrĩkia barabara ĩno itũ. Ta kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, bamĩrĩ ya James Maina Gatungu yatigirwo na maithori matangĩtarĩrĩka thutha wa kũrwo nĩ anake a kerĩ na mũirĩtu ũmwe, rĩu mwana wake ũmwe ũrĩa wahonokire mũtino ũyũ agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa THUTHA level 5. Nĩ tũroria atwarithia barabara na boda arĩa matũmagĩra bara ĩno kwa ihinda rĩrĩ makorwo marĩ na kwĩmenyerera kũnene mũno, tondũ to gũkinya wega nĩ gũkinya no kinyo rĩ thayũ. Ũyũ warĩ mũtino ũmwe gatagatĩ ka ingĩ mĩingĩ ĩrĩa yanahanĩka barabara-inĩ ĩno. Rĩu mũingĩ nĩ ũgathĩrĩirie ikinya rĩa gwĩkĩrwo kwa bumps, ihoya rĩa atĩ mĩtino ĩno nĩ kũnyihanyiha barabara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.